Gĩcanjama na kĩmako nĩcio irokire gũtũnga aikari a taũni ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa kũrokerwo nĩ kibikibi ĩgwĩtwaraga na kũmbũka ĩrĩ gĩtarũrũ igũrũ kiuma na marigũ matano, tĩri ũrĩ mũnyore-inĩ ũndũ ũmwe na cabi ciayo. Niona maajabu ingine yenye sijaiona. Pikipiki iko kwa udeo na iko juu inapepea. Na hiyo nakwambia ukweli. Sasa wewe kama unapinga, mimi ndio niliona. Kibikibi no ĩrĩkanĩte gũkorwo yairwo kiumia kĩhĩtũku mweneyo Musengi Mutuku akiuga mageria make magwethana nayo nĩ mararingĩte ihiga na ningĩ akaga mwĩhoko na maabitha a borithi arĩa maramwĩragĩra gwethana nayo. Watu walinipigia simu Saturday au watu credit wakaniita kwa ofisi. Kuniita kwa ofisi wakaniambia nipeleke police obstruct yo insurance ishughulike. Fika hapo walikuwa wanataka kuniweka ndani. Nikawaeleza mpaka huyu rafiki yangu akakuja. Kaongea na wao, nikawaambia mimi nimefuatilia pikipiki yangu vyenye naona naweza saidika. Juu wao wanisaidii. Wakaniambia niende watakuja Monday. Musengi atutarĩirie athire kwa mũndũ mũgo mwena wa Mombatha akĩmwĩitũrũrĩra mathĩna make norĩa anyamaririo nĩ ekinaĩ kũrĩa heirwo mwĩhoko atĩ kibikibi yake nĩ gũcoka thutha wa thikũ nini. Kwanza nikampea 10,000 deposit. Jana venye aliniita tukapatana na mali nikampea 20,000. Akaniambia nirudi, nikuje ningojee pikipiki yangu itarudi. Musengi ona gũkĩrĩ ũguo augĩte oete ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra ngero iria atwarithia a bodaboda makoretwo magĩtũngio na gũtunywo kibikibi nĩ ekinaĩ na marigĩrĩrio gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga ona thengia wa ũthuthuria kwĩranĩrwo, akiuga arahũthĩrire ciringi 37,000 kũrĩ mũndũ mũgo nĩguo kibikibi yake icoke. Choma mahindi karibu almost. Sasa hiyo ndio ile kitu ilifanya niende. Nikaamua hata kama nitatumia hata kama ni 50,000. Na watu lazima tutaendelea kuwafanyia hivyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.